Mufango wa James Orengo wa kwenda gutamania ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi William Ruto bunge-ini no uthite na mbere gutumura ndereti hiyo gatagati ga atongoria matiganite o ndumwe na ataramu wa kiwatho. Kuringana na Orengo, gitumi kinene gia kurehe mufango uyu ni kuheria Ruto wathani-ini kurumira gukuruhanio gwake na ciiko itiganite cia ungumania, undu uyu ukionekana gwakiriria ndugamano iria ikoretwo gatagati ka Raila na Ruto aria ica ikuhi makoretwo magikaniria miario mihiu king'ang'a-ini. Kuringana na amwe atongoria aria makoretwo makenyita Ruto mbaru, uyu ni mufango wa Raila Odinga akigeria kwiyethera mweke wa utongoria thirikari-ini makiuga angikorwo ni arenda giturwo giothe no muhaka ahoe kura kuma kuri muingi no ti kugerera murango wa thutha. Riu Raila arenda guikarira giti kiu gikarairwo ni Ruto na nikio ararehire Orengo guku na motion iyo yake tondu mareciria Ruto ehera ni Raila ogaikarira tondu mareciria ni andu aria nene muno. Na ithu turera Raila gutiri njira ingi ya gutongoria bururi tiga kuiguithia Wanjiku kana muikia kura akuhe kura. Ni tukwenda arehe petition iyo yake ya kuruta DP nigetha tuone wira uria ari naguo na wigiririkio na ihoto iria nacio cia kumuingata tondu ithu ni tuwe tiga prove beyond reasonable doubt uhoro wa gross misconduct uhoro ukorwo kidibetwo mathiko-ini wokiroka muthu ukamuingataga. Atongoria ningi ni makomithetie reciria riri makiuga atongoria ODM magire ni gukinyukirwo ikinya ria kiwatho ni kwagira thirikari gitio. It's not only the deputy president they are targeting, but they want to overthrow the whole government. Na maundu maria mothe marageria kuhitukira kwi Orengo manageria guku bunge ya National Assembly kana bunge nene na maundu macio ni magire kuruta wira. Nditimurano ino yothe githiaga na mbere kiuria ni kana ni uhuthu kuruta munini wa mutongoria wa bururi giti-ini na mutaratara uria ungikorwo kihuthika. Kama maingi ni wakiri na ni aria tutariria ndeto eno. Bunge one third ya bunge mambiririe kuoya signatures kana moya signatures metikire mako impeach deputy president. Moya signatures matware bunge motion. Matwara motion yagirwo ni kunyitwo baru ni ya bunge 2/3. Bunge 2/3 magimenyita baru, speaker wa National Assembly adekire speaker wa Senate marwa amwire 2/3 ya bunge maida ku impeach deputy president. Kuringana na watho niguo kuhagura munini wa mutongoria wa bururi kugerera mutaratara wa bunge no mwaka ndeto eno inyitwo baru ni gicunji gia 3/100. Utauri uyu wa watho gitiga kiuria gia kana Orengo na runake ni wira wa tuhu mararuta na kiria marongoreirie gukinyaniria muthia-ini wa uhoro. Mufango uyu wa Orengo ni mufango thiete na mbere gutumura mawoni ngurani gatagati ga atongoria miahu itiganite ya kiuteti, aingio magieterera kuona uria ndeto ino yothe igukorwo ikirikirira. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.